Minista wa ugitiri wa thiini guku bururi-ini Fred Matiang'i ni erire aikari ya Limuru ati ikaya ria uria kuremwo ni kuuma kana kuingira tauni-ini ya Limuru ni undu wa nyambo iria cigitwo ni rikurorwo, akimerera ati mendekithia maria maneanite kuri komanda wa borithi ni megukinyira honge iria ciagiriire. Ni thutha wake gwikora ngari iriuma nacio ihingiririo nyambo-ini ya Limuru thutha wa muingi na akuui a matatu kururungana makimenereria gucokio kwa nyambo ya Rironi na hau muingi wona kanya ga kumuhe mateta mao. Na imete Limuru wanyita cia ni yo nene na maiva kinya gitari na wedora tina everywhere makahituka maguru hari ngari kiria ina corona. Maugite maundu ni makoretwo makimarituhira makiria riria mundu arenda kuuma kana kuingira tauni-ini ya Limuru kuona erigiceirio ni nyambo inyanya. Ithio turekirwo road block inyanya niki ndungithi Nairobi ndungimaje wa Nairobi. Kwa nini hii road block ililetwa Friday na haikuwa hapa na kuna ingine imewekwa pale kwa Mathore? Hiyo ndio shida yetu. Sawa. Ndio tunapatiana petition inatatuliwa leo. Mathiete na mbere na kuga ati kuriona andu na ngari maragera njira cia ngungo magikwa maabitha borithi ni maramukira mahaki na gwitikiria andu kuhituka nyambo-ini ici. Ona wona mahingite haha ri na guku bara kwina cocoro na ngari iria ingi ni iragerera cocoro-ini icio na ciagerera ri it is good to talk the truth. Thigari iria irakorwo na kuu ni mbeca iretia uguo ri ino road block ti corona ira nina road block ino ni corruption irehete thiini wa itura ritu na kuhinga economy ya guku na ngari yagera na guku kwina thigari cina guku nicio iroya mbia na guku uguo ri road block ino hatiri undu irateithia. Ningi maugite ona andu aria marathie na maguru marahetukira nyambo-ini ino ya Rironi matirathimwo na uguo gwikirira nganja bata wayo. Mundu arima eri dole tikitare na okakahituka hapa akaigwa rukuma au kana akahituka agathie kuma hau neraitwa na akahituka maguru ngani cio ndu corona. Riu marenda nyambo ino ya Rironi yeherio kaimana na cio ingi nyanya iregaregerio niguo ikari aria marutaga wira Limuru na nja ya Limuru mahote guthie na mbere na wira wao gutari na mihinga mingi. Twehererio road block ino ya Rironi na road block icio ingi ciothe hina guku iyo ya Nazarethi iyo ya Kabuku neyo ya Kentimia twehererio. Miario ya Matiang'i ni heire arurungania ya mwihoko wa makaya mao kuiguo na manina mururungano na gucokereria mihango yao ya oro muthenya metereire kuona maumirira. Some of the grounds they are raising is that they cannot access the county headquarters, their county headquarters. As a result of that, we are removing the roadblock at Kentimia to enable them come to the county headquarters. Ruo ruria magereire ni ruo ruratuma mahoe thirikari mehererio nyambo ino niguo mahote kuma na kuingira tauni ya Limuru. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku.